Icera-inĩ rĩa maabitha wa wathani wa matũũra gĩcigo-inĩ gĩa Kirinyaga ya ithũĩro, thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa ndia, matongoretio nĩ mũnini wa County Commissioner John Mbugua, muoroto ũrĩ kũmonia mathomo marĩa makoretwo makĩheanwo thukuru-inĩ ũyũ nĩguo kũhunjia ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ aciari. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Nicholas Mũrĩithi augĩte thukuru ũyũ nĩ ũtacũkĩtie makinya mega harĩ kũheana mathomo kũrĩ mbeũ njĩthĩ makahota gũthundũra indo cia mwanya, kwa mũhiano gũthondekwo kwa macini ĩno mũthemba wa robot ĩrĩa ĩtũmĩte thukuru ũyũ wĩgwatĩre ngumo hamwe na ngerenwa. Hiyo mitambo ambayo wameweza kuzindua na ile kazi ambayo wananuia kufanya, tunafanya kazi pamoja na hiki chuo kuhakikisha kwamba habari imeenea hadi mashinani, kuhakikisha kwamba watu katika kijiji, watu huko mashinani wanaelewa zile huduma ambazo zinatolewa na hiki chuo. Mureithi ongereire atĩ kuuma rĩrĩa thukuru ũyũ wahingũrirwo mwaka wa 2018 arutwo 200 nĩ marĩkĩtie mathomo mao na makahumbwo thũmbĩ, rĩu akĩinyĩria aciari kũrehe ciana ciao thukuru-inĩ ũyũ magĩe na ũgĩ na meyandĩke mawĩra. Na tungependa kuwaomba wanafunzi waje, wazazi wetu wawalete watoto wao hapa, waache kwenda safari za mbali Nairobi na kwingineko, walete wanafunzi hapa, manake ile mitambo iko hapa na yale mafunzo ambayo yako hapa ni mafunzo ambayo yana meet the standards of the current world. Nitongraduate aruto 209 namwe asia na iria tuthomithetie amwa ona ni mambiririe kuruta wira na athwi ugune kuga twina wetekio ate aruto aria turatraini nimbu na noto mandike. John Mbugua niwe munini wa County Commissioner gĩcigo-inĩ gĩkĩ akiuga ta wathani wa matũũra nĩ megũkorwo magĩteithania na thukuru ũyũ gũtigĩrĩra arutwo makĩria 2000 nĩ maingĩra thukuru-inĩ ũyũ, kũrĩa ũcibũ na mũnini wake marabatarania kũrehe arutwo 6. Katika hii sub county tuko na namba ya 40 na tungetaka kila mmoja wao atuletee wanafunzi isiyo namba isiyopungua 6 kila mmoja wao. So ukihesabu 40 mara 6 utapata tunawapatia target to begin with around 240 learners or trainees to join this institution, and progressively we want to continue partnering until we have the numbers bulge in excess of 2,000 trainees. Amwe arutwo arĩa mathomeire thukuru ũyũ nĩ arutani Joseph Mwai agĩtaria bata wa kothi cia moko. Nĩ ũragĩa skills, nĩ ũragĩa ũgĩ ũrĩa ũgũgũteithia gũcanũka, ũrĩa ũgũgũteithia kũruta wĩra wa moko, ũrĩa ũgũgũteithia kwĩjikimu kĩmaica. Arimũ aitũ amwe mathomete kuma craft diploma na makathimagĩka nginya ndingiri. Na twina arimo em handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kĩarie.